ni kuri Harambee Stars marakorwo magithakira ni mathakite mibira itatu iria koretwe gumeirwo ni Kiriga na tigiti cia kuingira igakorwo ire na thina muingi muno riu kuratuika kuri na andu mari na gatu marathie makagura tigiti ici magathie kuhe arumiriri yao na aratao na nginya honge cio gitiri ruhonge rwa borithi njera no yamwe aria moritio mundu kwenda guthie kuona mubira akeyandikithia maheo tigiti ici niguo kugiriria miario ya giuteti kana cieko cia andu makoina nyimbo cia giuteti ni maundu maria maragikorwo magikireganwo namo na gwakirikana riu undu uyu wahota gucungirira bururi wa Kenya gukorwo hatikaini tondu mbeu njithi maga tigiti ici nicio kuracungirira magakorwo makiingira kiharo-ini kia hinya no undu ucio ugagicungirira gwikirirwo mikana na riu mubira no wa Sunday Kenya na Zambia Kenya twale muone kugitira kuingira kiharo kiu kuingirwo ria kuingirirwo Sunday hindi ya timu ya Morocco na Harambee Stars hatiri undoge gucanio ya semi quarter finals ya gutaguthamirio mabururi-ini itha Uganda kana Tanzania ona kana githako mubira uthako utari na shabikio no mwe ni maundu maria marakihoyo riu a Kenya magikirire na thirikari igakirwo ikiramate uhoro wigie uheani wa tigiti ici ngatho cia mwanya icio no gukuhutiria ndagukuhutiria thiini wa ndagika nini ciukite gukorwo tukirikira na njira ndaya tumenye ni mariku mangi makiri thiini wa ngatheti ici no riu ndirenda nyambe hungure kuria mwena wa Facebook o rumwe na kuria mwena wa X ngoro githoma ndumiriri yaku we ukirite kirogo kia umuthi na ngatho cia mwanya muno urathie page itu ni Kameme TV Kenya Odumwe na kuria X ni @Kameme TV Kenya. Muroto Samuel mwana wa shushu uroga wikure mwena wa Kefishoi good morning. Patrick Mwagi uroga wikure mwena wa Nanyuki thegio muno. Kijana msafi thegio we mutaboine. Dan wa monio nawe mutaboine na ndonauga uratwa mukirore mwena uriku mundu ungi urajire mutaboine ni mundu uretwo Miri wajire kuria mwena wa Kanyenyaine. Thank you very much ni undu wa gukorwo nyitanire na ithuĩ rucini rwa umuthi mwiroreri ngakena muno ni undu wa ndumiriri radio kinjikagiria ndathie ngicionaga ngacamania na mundu ungi ugwitwo Joki Kena ona we mutaboine. Fidel Jesus ona we mutaboine na mundu ugwitwo Peter K PBS na Karish Bravo wa Muthoni. Thank you. Leo ndira twambe turore urathi wa riera tumenye naguo urathi wa riera wikarite atia tugicokereria tuikare mwena uria ungi tukorwo tukirora magatheti uria mahana. Ndiraririkana tutietanite na umuthi ni muthenya wa bata muno. Mundu we guthoma urathi wa riera ni amenyaga mbura ikiura etwe moko iguru. Thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Mwathani Ngai ithe witu ni tweneana mbere yaku kirogo kia umuthi ithuĩ ona miturire itu twetega twakwirwo tutongorie tugitire no tutemere njera bururi uyu witu naguo turathime hingura mieke ya mawira ona mieke ya wigithia kuri ari othe marakomatha rucini rwa umuthi weka uguo ni tukugoca ritwa riaku thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Na hari ugukigera mwiroreri kirio kuhutia reke gituike gia kwigwatira na gia kunyita moko reke tuone urathi wa riera niguo kiumagara nawe ukimenye ugwikira uhana atia.
Origi mwiroreri na gitio kinene ngakunyita ugeni tuthie na mbere na tabarira ya rahuka rucini rwa umuthi ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku haria hothe urathie na mbere ukinyamukagira kuria guothe uri na ni ngatho cia mwanya muno ririkana maria mothe ukorwo kiiguira kana ukionera hana ukorwo kirumanirira na ithue turi mwe kwemwe kuria mwena wa YouTube page ni ya Kameme TV o do mwena kuria mwena wa Facebook page itu ni Kameme TV Kenya na wathie kuria mwena wa X nona kuo @Kameme TV Kenya no twandikire ndumiriri yaku na niguthie nacio ngirumanagire nacio ne ida leo ko tukigira gatheti-ini no ta mutugo tunyitagira na mundu gwitwo Mbogua Ng'ang'a agatuteithiriria gutaukwo ni uria maundu makihana magatheti-ini uri mwega uri muhoro rucini nie jagirite muno ndi thayo okay tugugitindika na kurimutha ri twahanana na ndi na uru na hanini tugacokia ngatho muno kuma twirigaine urona bururi urorete na gukigomano nikirathie na mbere kuria Homa Bay magavana ni maracamania mwena ucio kirahingurwo umuthi ni President Ruto president arathie na kuratuika kwina shamra iyo na irabirie hoene na rugire thamaki kiogano kiu ni kiega to ni gitumaga andu mecirie kana mathuthurie uhoro uria wa devolution haria twambiriirie haria tukinyite haria twagirwo ni guthie okay nyimbo nacio wi mwendi muno wa ciana ikikuria taranda ni irathirire kuria Meru ndona acindi ni maraheirwo ngerenwa ni tugugieterera tuone State Gara igithio ri na mubira no urathie wega naguo twina mukana twiro kamuico guo ati sadi tugigeka kiundu ni uguo tondu riu ri imwana ni ciatuikire imaramari ni renda kuona mubira na itirenda kuriha na itirenda kurumira mutaratara uria wigitwo koguo mahota guthukia twagetaga kagi mahota guthukia kagi report iyo ni ngumionete gatheti-ini ya The Standard kirokia umuthi na gatheti-ini ya Taifa Leo niyo kiongo na iragitariria thina ti mwana kuria andu maragura tigiti ci mwana iria ciendete mubira ikaga ati kuria prisons kwina memo ironirwo gukiurio maabitha borithi aria marenda guthie mubira meyandikithie tigiti ciiridi ona ni handu ndireteirwo njenga na ndirera guka ni ngwenda tigiti ndi ugora guthie kuona mubira game ya rucio uraheo tigiti umuthi hwaini na no tigiti icio ciroka cina maritwa koguo ngene tigiti ta ina ritwa riaku ri ni hinya ukiingira ni andu marathi kunanga tondu ni maheirwo kiria mwihoko hatari tuigire gatheti-ini ya People Daily kiroko kia umuthi na twambiririe na gatheti ino kiongo kiria ikirire kiayo kirite mbica nene muno ya mutongoria wa kiama kia ODM niwe Raila Odinga igagitariria gucenjia kwa Raila Odinga the changing phase of Raila Odinga gatheti ino itamburukitie rugano ruu karatathi-ini gakana na iragitariria ati miaka irari hau kabere mheshimiwa Raila Odinga ngiratamukire kiugo haya bururi-ini kurugama urarugamaga umuthikiririe no ti kwa ihinda riri ona atamuke no rume uriku ona hinya wa miario ni uthirite gatheti ino ni iratariria kuma miaka-ini ya 70s ndambiriirie ciaca ciake miaka ya 80 hindi ria hingiritwo ni undu wa gukorwo agikarania thirikari ya Moi miaka ya 90 hindi ria nginya akinyire gucenjia kiama agituika mubunge wa mbere kurizaini giturwa kia ubunge na ninge thabari ria akoretwo agiuka gatheti-ini nakirikirire na gukiuga akoretwo ari kionereria kia mwihoko wa kuhonokia rucio rwa bururi no miaka mithiangu ni akoretwo acenjetie na riu akoretwo athiete toro na aria maranyamaria muingi wa bururi agakira hindi ria watho uragararwo agakira Kenya makiuragwo na riu giritwa riria riramwagirira aria tuika riu ahanite mukunyaniri iyo etago analysis umuthi gatheti ya People Daily ndina thina news ndina analysis na ni ukuona maundu ta maya magiuka as we head towards mwaka wa 2027 tondu andu ni marenda kumenya atiriri andu aya ni mararugama no kwa makarugama ri musimamo wa ukoragwo wiha na riu mwandiki wa rugano ruru ri araiga atiriri tene Raila ari mwega no ni athiete akigarurukaga na ni ukuririkana hindi ria magire na handshake na president uria weho thaa ici andu ni maugire ni eka kindu gitagwo traitor ni etagwo tena kunyanira ni akunyanira muingi tondu
mecege no ukorwo munene wa mũng'ethanĩro no ririkane atĩrĩrĩ siasa cithiaga cigĩcenjagia harĩa mũndũ arũgamĩire ũmũthĩ to mũhaka arũgamĩre ho rũciũ tondũ kwĩragwo na gĩthũngũ atĩrĩrĩ in politics there are permanent interests not permanent friends koguo no mũkorwo mwĩthũ ũmũthĩ gĩsiasa rũciũ interest no icemanie mwona maũndũ manyu he handũ marathi makagomana mũgatuĩka ndũgũ na ngũcia Raila nĩwe champion wa ũhoro ũcio wa interest no nĩ kũrakĩrĩkana hihi no korwo we arũgamĩte o harĩa arũgamĩte mĩaka 20 mĩhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kĩama kĩa ODM na rĩu mahinda nĩ macenjetie no ndarĩ aramenya nĩ macenjetie na mwaka wa 2027 nĩguo hihi agataũkwo haiya nĩ ndatigirwo nĩ bathi yakwa yo nyene kũratuĩka atĩ ona kĩama kĩa ODM kĩo kĩenyewe nĩ aremetwo nĩ gũkĩiga hamwe ũrĩa akoretwo agĩkĩte mĩaka 20 rĩu nĩ arakarario kĩng'ang'a-inĩ tondũ mbegũ njĩthĩ ta andũ a Nairobi ta senator wa Nairobi Edwin Sifuna na MP wa Embakasi Babu Owino nĩ ũkuona thikũ ici nĩ mareyaria marahingũra ngoro na mheshimiwa Caleb Amisi na tene ndũngĩrwo Caleb Amisi ndarĩ msimamo koguo ndimũtaraga harĩa ateti arĩa me gatũ no ũkorwo Sifuna na Babu Owino nĩ andũ mekindĩirie so ũngĩthikĩrĩria thĩinĩ wa ODM nĩ mangĩaga kwĩmenyera nĩ mekwahũkana tondũ kwĩna andũ arĩa mena mbeũ njĩthĩ na kwĩna arĩa mena thirikari koguo rĩu kĩama kĩu nĩ gĩkorwo kĩhanĩte kĩama kinyĩte handũ hena njĩra igĩrĩ na nĩraremwo nĩ kuoya ĩmwe nĩguo yunekona kĩrenda gũthiĩ na cierĩ na Sifuna nĩ arakorirwo akĩanĩrĩra niĩ ngũthoma ndũmĩrĩri ciothe cia kĩama ta Secretary General no mũngĩkahĩtũkia atĩ nĩ tũkanyita President William Ruto mbaru gĩthurano gĩa 2027 ĩyo ndigathoma na hau no tũkaumanĩrwo no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ hinya mũno Raila akĩaga kũrũgama president nĩ hinya mũno akĩaga kũrũgama arakiugire nĩ arona nĩ marathiĩ mbere ya 2027 MOU yao nĩyo yugĩte yugĩte atĩrĩrĩ twakinya mwaka wa 2027 nĩho tũgatiganĩra mangĩkenda kũiguithania rĩ matigakĩiguithanĩria makinya ikinya rĩu no niĩ ndĩna ma no kanya akarũgama gĩtũmi kĩmwe kĩratuĩka nĩ akarũgama nĩ tondũ nĩ kũrerĩkana angĩaga kũrũgama ona gĩtarũ kĩu kĩa Luo Nyanza no gĩkorwo gĩkĩmũra na ciama ingĩ cikorwo ikĩgĩa na ũhoti wa kũingĩra kuo tondũ hatikĩrĩ mũndũ wa gũkĩunify atĩ nĩ marĩ na mwĩhoko wa gĩturwa na kũrũgama voter turnout ĩgakorwo ĩthĩ mũno tondũ andũ mendaga mũndũ ũrahota kũmagucĩrĩria nĩgetha magĩe na gĩtũmi gĩa gũthiĩ gũikia kura ĩkorwo ĩthĩ ũrĩa yarĩ tondũ nĩ ũkũrigana na hĩndĩ ĩngĩ matiĩkirie kura na njĩra njega around 800,000 matiumĩrire koguo rĩ angĩaga kũrũgama voter turnout no yage gũkinya ona 50%. Haya tũkĩrora ngathĩti-inĩ ĩno harĩa magũrũ-inĩ karatathi-inĩ gaka nĩ ĩratarĩria ũhoro wa kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay na ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩtarĩria atĩ kĩgomano gĩkĩ kĩrahingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ President William Ruto na ngathĩti ĩno ĩgakiuga atĩ kaunti ya Homa Bay nayo nĩ ĩhĩmbĩrĩtie mweke ũyũ nĩguo gũkorwo ĩgĩkĩyendia kũhingũra kuonania mĩeke ĩrĩa kĩrĩ kuo ũndũ ũmwe na ũgendi nĩ kũndũ gũthaka mũno kũrĩa Homa Bay na mwena ũcio wa bũrũri nĩ ũkorete mũno mahinda makoretwo kuo ta mĩaka 5 kana 7 mĩthiru thirikari ici cikoretwo kuo thirikari ya Uhuru na thirikari ĩno nĩ mamahete maendeleo maingĩ koguo kũu kwĩna ũthii wa na mbere na wa njĩra nene wa kerĩ Governor wa Homa Bay nĩwe Wanga nĩ akoretwo agĩtũgĩrio mũno nĩ thirikari tondũ nĩ ũkũririkana president nĩ augire running mate wake agakorwo mũtumia 2027 nĩguo na kũratuĩka okorwo magakorwo hamwe na Raila rĩ mũndũ ũngĩheo gaturwa kau rĩ nĩ Gladys Wanga koguo nĩ ũkuona nĩ atũgĩrĩtio mũno na maũndũ maingĩ marĩa marekwo thĩinĩ wa mũkĩra wa Western Kenya na Nyanza marekĩrwo Homa Bay ũguo nĩ kuonania Wanga nĩ ambatĩrĩtio mũno gĩsiasa na nĩ manyitanĩte mũno na Raila na ũngĩcoka kũrora gĩtagwo body language na gĩthũngũ Wanga na President Ruto mathiĩte magĩkuhanagĩrĩria matuĩkĩte aruna hakuhĩ no ririkane Wanga nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa ODM na nĩ gũkiuga uge wake ndũrĩ haraihu na uge wa mheshimiwa Raila Odinga nĩkĩo ndakwĩra nĩ atũgĩrĩtio mũno gĩsiasa nginya gwakinya handũ gatuĩka akorwo kũrarũgamio mũtumia running mate ahota gũgakorwo nĩwe tũkwĩhoka mĩario nĩ tũkũmĩririkana wega mũno ĩtuĩkaga nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marehire njatũkano gatagatĩ ga President William Ruto na mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua gũkĩrĩkana hau nĩ honire anga nĩ ngathambĩrio mbere ona gavana wa Nyeri hĩndĩ augĩte angĩkorwo marenda mũtumia tũgekĩra Rigathĩ gĩtambaya kĩangĩ good na arũgame no
ihenya riu riri hanene andu ni matige mituki giuthi no gwibanga ona maundu mahota gucenjia na andu mahota kunoga ndaci tambiti ndumwe ngingihari utiri rari weekend kuria muci uria wa kirima-ini ri no kwa andu no maguthie guo magicenjagia no kuhoteke aya tugithie karatathi-ini ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The People Daily iratarĩria ũhoro wa ũtambũrũkia wa mahinya. Kĩgomano nĩ kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Homa Bay, no iratarĩria atĩ kũringana na riboti ya mũthũrĩmi wa mathabu ma thirikari nĩwe Nancy Gathũngũ Auditor General, rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kuonania atĩ thirikari cia county ona thengia gũkorwo tũrĩ mwaka wa 2025 Kenya nĩ ĩmwe wa mabũrũri marĩa makũrĩkanĩte mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Africa ona thĩinĩ wa thĩ kumana na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria, atĩ county 20 nĩ ciahũthĩrire mũigana wa ciringi bilioni 3.4 kũrĩha mĩcara na njĩra ya moko, mĩcara ĩtangĩtarĩrĩka atĩ kũrĩ ona andũ mathiaga kwamũkĩra mĩcara kuma gwĩ counties mũndũ akanengerwo ciake o mweri inuka. Ni tondu riu watho wa bururi ri ni ucetete limit ya andu mungiandika na riu tondu andu aingi ni maikeire andu a siasa campaign ni maheagwo wira wa county na matire payroll-ini no mwisho wa mweri magiraga mbia uguo ni kuonania atiriri hari mbeca iria cirarutwo cia kigina kia devolution ri he county 20 na icio ni county nyingi muno iria irari handu kiundutho uguo ni kuga atiriri marathi na kaci wabici na menya system cia thirikari ni ciatwikire automated kuma hindi ya IFMIS na ino nyamu ino iretwo integrated payroll services andu othe magĩgũkorwo me rũrenda-inĩ rwa thirikari no kũngĩtuĩka he rĩngĩ hati kana matereba kana andu angĩ mandĩkĩtwo na matirĩ na wĩra specific angĩ maheagwo mawĩra ma inspection na matirĩ na wĩra ũramenyeka nĩkĩ mekaga thĩinĩ wa thirikari ya county rĩ acio nĩo marĩhagwo kaci no ũguo gũtiagĩrĩire tondũ nĩagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna ici nĩ mbia cia mũingĩ korwo he mbia cia mũingĩ irahũthĩka kũrĩha andũ mĩcara rĩ andu acio nĩ mambe kũũrio atiriri andu acio nĩ marĩha igoti tondu gĩkorwo nĩ ũrarĩa mbia cia mũingĩ andu arĩha igoti wa kerĩ nĩ atiriri andu aya maraneo mbia ici rĩ nĩa tondu kwahota gũkorwo nĩ mbia ciraima no hatirĩ andu kĩũmbe andu maranengerwo kĩndũ rĩu hau hahota gũkorwo hena njĩra ya wĩici na nĩkĩo ngwĩciria Gathũngũ ararehe thĩna kuga ũhoro ũcio nĩ ũmũrĩkwo. Kĩndũ kĩngĩ arauga atĩ kũrĩ na andũ mararĩhwo mena nginya mĩaka 70 ona thengia gũkorwo watho wa retirement nĩ mĩaka 60 na andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ mĩaka 65. Wahota gũkora thĩinĩ wa thirikari rĩ ũngĩritaya kana ũkue na wage kũrutwo system-inĩ mbia ciaku ititigaga gũka rĩu rĩ wahota gũkora rĩtwa rĩaku rĩ hau na mbia nĩ ciumaga no itigũkinyagĩra no we handũ nĩ ũrĩhagwo na thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna mũtaratara wa kũruta wĩra na registrar wa persons mũndũ ũrĩa wandĩkithagia andũ na registrar of deaths nĩgetha riboti ĩno mũndũ angĩtua kũhurũka rĩ ũkeherio payroll-inĩ ya thirikari na thirikari ĩkamenyithio mũndũ nĩ areherire nĩ arakuire kana nĩ arathire retire kana nĩ arathire wĩra kũndũ kũngĩ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩeherio system-inĩ na nĩgetha tũhote kuhonokia mbeca cia mũingĩ. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ atĩ ona wahota gũkora mwana wa mĩaka 7 he payroll no ararĩhwo tondũ tũronire ũguo na Hustler Fund akora nginya mwana wa mweri ũmwe nĩ arakomberwo ũkarigwo ararutire thimũ kũ kĩbandĩ na arakinya gũkomberwo mbeca nyingĩ icio ũraigua cithiaga ũguo itikinyagĩra andũ acio makoragwo mandĩkĩtwo. Na tũririkane maya magĩthiaga na mbere ma mĩcara haro gatagatĩ ka Inspector General of Police na National Police Service Commission nĩ yakĩrĩirie makĩria tondu na thutha wa kamĩtĩ ya mbunge gwathana IG anengere NPSC payroll ya ciringi bilioni 60 araugire ona mũno me mũkonyo ndangĩtĩkĩra nyonya nĩkĩ tondu rĩu kũu nĩ kwaneka ciringi ya borithi rĩu ũngĩra mũthigari atĩrĩrĩ ndĩrenda kuona payroll system yaku na in my view ũcio nĩ ũhoro wa security issue wa mbere tondu ngiuga atĩ borithi cirĩhagwo 20,000 kana 30,000 ũthiĩ wone mũcara wa o mũndũ wa kerĩ kwĩna andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa borithi marĩhagwo matagĩrĩirwo gũkorwo makĩmenyeka tondũ okorwo rĩngĩ nĩ thigari cia intelligence matiagĩrĩirwo nĩ kũmenywo ũyũ nĩ mũ-intelligence kana ũti mũ-intelligence ũngĩneana payroll yaku na wĩna borithi cia intelligence hau nĩ mekũmenyeka. Na wĩra wa National Police Service Commission ũkĩrĩ ũrĩkũ tondu mandate imwe yao nĩ kwandĩka andũ aya rĩ na andũ aya nĩ mavetetwo nginya nĩ mbunge rĩ we nĩ wandĩkana no we tiwe ũrĩhaga mũcara ona gũkũ gwitũ rĩ mũndũ ũrĩa kwandĩkaga tu ũkũrĩhaga wandĩkagwo nĩ HR ũkarĩhwo nĩ finance
uguo niguo system iyo yao ihana uri ungi ukauga atiriri system yanyu ya finance nengerai mundu uyu amirorage na mundu ucio nginya ndari na experience hau mabunge ni maria hitukire ni marakirukite marathire muno nao marathire muno na gutiri muthigari ungitikira kuneana payroll tondu kwina andu aingi muno me payroll-inio matagirwo gukorwo ho kiugo ni kiu no horo ucio ni ukumukana ciringi bilioni 60 ciringi 2 karatathi-inĩ gaka ga gatano gathĩti-inĩ ya The People Daily nĩ ĩratariria rũgano rũngĩ rwa mũcirithania wa igoti rĩtũgĩru Njoki Ndung'u nĩ arakĩaragia mũthenya wa ira kĩgomano gĩa atumia, arakĩra atumia ũkĩrai rĩu mũgitĩre ihoto iria cirũĩrĩirwo nĩ njorua iria ciarĩ hau gabere gaitũ matongoretio nĩ ya Profesa Wangari Maathai the late, o ũndũ ũmwe na atongoria angĩ ta Nyiva Mwendwa na angĩ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũĩra ihoto cia atumia. Arauga rĩu ũrĩa maũndũ maikarĩte kũronekana ta maũndũ marĩa makĩtwo ma kũrũmbũiya atumia marathiĩ magĩcokagio na thutha, akiuga ona gũcokio kwa igoti thĩinĩ wa tauro cia ũtheru iria ihũthagĩrwo nĩ airĩtu na atumia nĩ kĩonania thirikari nĩ ĩrambia kũ back maũndũ marĩa makoretwo makĩrũĩrwo. Rĩu akiuga mwaga kwaria maũndũ nĩ megũthũka. No niĩ mũsimamo wakwa ũkoragwo atirĩrĩ, ona tũgĩtũgĩria airĩtu na atumia nĩ tũgĩrie ona athuri na imwana, tondu society ndĩngĩhota gũkũra angĩkorwo gender ĩmwe nĩ ĩratũgĩrio gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Na ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna cia imwana kũremwo nĩ kwarĩria airĩtu nĩ ũndũ wa gũkorwo airĩtu nĩ matũgĩrĩtio mũno na nĩ empowered. Na wakora mũirĩtu ena confidence gũkĩra mwanake, na ũhoro ũcio nĩ ũngĩkinya handũ no ũrehe thĩna. Koguo nĩ ingĩũria ũhoro wa Njoki Ndung'u rĩ, ingiuga atĩrĩrĩ makinya marĩa moire rĩ marĩ makinya mega na ndigwĩciria nĩ tũcokete thutha ikĩra inene. Ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ nĩ kũũria atĩrĩrĩ, tondũ katiba itũ yugĩte andũ othe maigananio rĩ, nĩ atĩa tũngĩka airĩtu na imwana, athuri na atumia na andũ arĩa mena mawathe othe makorwo makĩonwo nĩ thirikari ta maiganaine. No tũtikae kuga atĩrĩrĩ nĩ tũtũgĩrie ũhoro wa atumia kana tũtũgĩrie ũhoro wa airĩtu, nĩ tũtũgĩrie ũhoro wa andũ othe, tondũ society ndĩkũraga ũguo ĩhogokete, ĩthiĩ ĩigananĩte. Tũtigakinye handũ ningĩ mĩaka ĩngĩ ũkĩte twambie campaign ya kũhonokia mwana wa kahĩĩ. Na nĩ anjĩtie kwanza gwitũ Central rĩ kwĩna thĩna mũnene mũno. Gathĩna kau nĩ kanene gacoka kehererio nĩ njohi. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna imbalance ĩyo atĩ nĩ ũrathiĩ kwarĩria mũirĩtu ũkaigua mũirĩtu ũcio nĩ aragũkĩra mĩario, nĩ aragũkĩra ũgĩ, aragũkĩra kĩondo, aragũkĩra confidence. Na ndĩronire Mũrang'a atumia nginya nĩo maratema mĩtaro ya gwĩkĩra kĩbũ na maratema mĩtaro gũkĩra arũme na matakinyuĩte indo njũru. Marĩho maramba gũthiĩ nduka, athuri marĩho maramba gũthiĩ kĩrabu. In fact Mount Kenya ũngĩrora mũgarũ na icigo iria ingĩ rĩ, mũndũrũme wa Mount Kenya kaba anyue nyingĩ arĩe kandathi na cai, no ũngĩthiĩ kũrĩa kũngĩ nĩ ambe atukũre o mũcuba acoke rĩu athiĩ akaigĩrũkie, na ngwĩciria nĩkĩo tũtoragia nyamũ ĩno tondũ ndaĩ nĩ citirĩ kĩndũ. Na reke ngwĩre he ũthuthuria ũrekirwo nĩ KTDA nĩ ĩrathiĩte kũrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa arĩmi ao macani, na marakora arĩmi aingĩ rĩ mena thĩna wa nda especially athuri, tondũ matũra marĩa mandathi marĩa metagwo KDF, rĩu ũgakora mũndũ nĩ ararĩa KDF 5 na cai tuge gĩkombe kĩmwe, mũndũ ũcio gĩthĩi gĩake kĩanda gĩgathũka. Rĩu ũrakora mũndũ nĩ ararĩhwo mweri, ararĩhwo mbere ya thigari tondũ marĩhagwo mbere ya borithi, na ndangĩhota kũgũra kanyama na ndangĩhota kũrora ũgima wake wa mwĩrĩ, no ciringi enayo. Nĩ rĩrĩ ũkũrĩa nyama rũciũ rabu kana ũthiĩ mũng'etho arĩa rĩu wakĩrĩa kaku tano mũthenya rĩ weteithia na kĩ, nawe nĩ ũkũiga ngumo kũrĩa kĩrabu aranyuire rekania nake. Ũhoro ũcio nĩ ũrorwo. Tũingĩre karatathi-inĩ ka gatandatũ ka ngathĩti ĩno ya People Daily. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ rĩu minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ aingĩrĩire ngahĩha na ngucanio ĩrĩa ĩrĩho gatagatĩ ga kamĩtĩ ya kwandĩka maabitha a borithi wĩra nĩyo National Police Service Commission, o ũndũ ũmwe na mũnene wa borithi Inspector General Douglas Kanja, na nĩ thutha wa ngucanio iria ciĩyumĩrĩtie. Ngucanio ya mbere nĩ ĩgiĩ ũhoro wa payroll ĩrĩa rĩu IG augĩte ndangĩnengerana nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũgitĩri, na kũrĩa National Police Service Commission nĩ marauga nĩo mandĩkanaga na koguo marĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo makĩnengerwo nyamũ ĩyo. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrathondekire kana nĩ ĩranĩrĩire kũrugũrio kwa mũtambo
mutambo mweru uri ukuhuthika kwandika maabitha a borithi no marauga ndukuhuthika mwaka no ni ukwambia mwaka ukite no na borithi ni maraugire matiakuruhanirio mutambo uyu githondekwo na matiui iguru woguo mihango ira irambiriria kuoyanwo kamiti ino ni ikirite andu ao aria magakorwo makinyitanira maabitha a borithi kurumirira mihango ino na borithi ni mararigwo aya ni ageni ithu turutaga wira uyu muoka kuingirira muri tau ndigwiciria borithi ruhonge rwa borithi ni rwihariirie gwika recruitment ya rurenda-ini ni undu ni kwagirwo gukorwo na uigiriririki na riu ungikira recruitment yaku rurenda-ini ri andu ni meguthi moneka mau arari na 10 urari na 8 wa 8 ni uyu wa 10 ni atigwo koguo ndigwiciria borithi no metikire wa keri ni ukoragwo na corruption nyingi muno thiini wa kwandikana kwa borithi koguo ngiuga ati andu aya othe mekirwo rurenda-ini monekane ni uroirwo na ni utano uyu ri andu aria mandikanaga borithi ri na mabroka maria makoragwo me hau gatagati-ini ri matingitikira system iyo ithi na mbere tondu manyitite borithi uguo na marenda gu control na nigetha wingire borithi ni hari ni uronire ngathiti ya ira ikiuga andu aria maretha mawira marariha kuma 300,000 na 400,000 kwasa kwandikwo borithi na mawira maria mangi ma thirikari ni hinya muno borithi cigitikira kwandika andu makihuthira rurenda meguthie kwira andu o district umirai muhanyuke mwarikia kuhanyuka mukero ruta icati mwarikia kuruta cati mukero athamia ikanwa wage onduri we uma wage hau ugathie guthimwo kana ni ukinyitie height riu mukanja guchunjwo wahonoka mau mothe ona mwaka uyu uguo maraiga ati ni makahuthira system iyo mwaka uroka no hinya no konto akona nawe haha ukandirikania kamiti no ni ndiraririkana ngirumirira report iyo yao maraugire ati iturua cia kana mamieke ya mawira irigayanagio kuringana na icigo cia ubunge igacoka ikaharurukio icigo cia wodi igacoka ikaharurukio icigo cia sublocations na ikauga ati Kenya kuri na makiria ma sublocation 150 na riu ciekirwo hau ni kuga ati o sublocation yageire kuruta mundu umwe oko ni umwe wa heanu ogokuru uyu andu 11,000 na ciangi hari aria magairwo andu aria mari na mawathe ngurani undu umwe na minority communities na ni kuga riu ni muri hota kurora muri ikaria haria kirure sublocation ni muri ikara mukarora mukona mundu witu ndanoywo na ire turiganitie kanyenyeiri sublocation ni kuoyo andu eri igakorwo ari thina koguo ni kurehe wigiririki wa gikiro kia iguru na hiyo hata uko ni kio gitumi kimwe kingire thina no riu kuga ati o wodi kana o sublocation ni kuruta muthigari ri hau ni gukorwo hena hinya tondu riu ri muikorwo sublocation yanyu muri anguhi inyuothe ri ni mukuga riu reke tige kuoya mundu uyu ukwalifaite tuoyo tondu ni mukuhe aumite haria hau no harehe thina uria kwagiriirwo ri mawira ta mamwe ta ma security ma defense ma military na maborithi togire kuga atiriri o district ni rute andu 5 kana andu 10 tondu tingiota kwandika andu kuma bururi wothe o district ya rehe kana tuge sub county ri mukero o sub county ni rute andu 3 ugo no kuhoteke bugo ndu wacamania na muthigari ukarigwo uria wa mwende wathimaka wi hate kahingite maitho no niguo ndakwira atiriri kaba kwandika andu aria ma qualified no ndikarazimishe no tutige kuga atiriri ati ogicagi kirute muthigari uguo mawira ma security matiagirwo ni kurutwo uguo mawira ma thirikari ma kuhata ma kuruga cai ma matereba mau no tuheane no wira wa security wagirwo kuheo mundu wina uhoti na mundu wina umenyo na mundu wina wendo ucio wa guthii tondu wira ucio nduri mucara munene ri nigetha turwe na corruption ire koragwo kuo ri mundu wendete uhoro ucio no tutige kuga ogicagi ni kirute mundu ni marute mawira maya mangi arimu ni tondu arimu makeheo mafomu muthenya ngidi kana nonire MP araheagwo fomu 27 mau no maheanwo guo onoko ni marakihunire watho mawira ma civil service no maheanwo guo but security not MP othe maraheagwo ni mundu aligned ara maraheirwo mundu 27 ona mheshimiwa Jane Kiharani areka kuga last 2023 gukihanwo marwa makuwe na hindi akoya na gwori o mubunge aheagwo 5 no we ni athiorirwo ni icungwa airwo meri tuthie karatathi-ini ga kanana ka ngathiti ino niho tukumicenjeria na iraria uhoro wa ithurano nini
iria itanyite kuhaneka tariki 27 mweri wa 11 mwaka uyu. Kimwe ni kia Senator wa Baringo, undu umwe na icigo 6 cia ubunge na ningi icigo 17 cia ward. Ithurano ici witikie kana urege mwiroreri iratuika ikuhuthira ciringi bilioni 1 niguo ikinyanirio. Ithurano ciagire goro Kenya. Ciagire goro tondu ariri andu ni matigire kwihokana na results cia IBC timaita maingi ciitikagio. Ungirora ballot paper ya Kenya ikoragwo na security mark 6. Ina security nyingi ta noti gukira mbeca ta noti ya CBK. Na kone twihokanite ri ona security mark imwe kana igiri ri ni njiganu. Wa kere ni tukoragwo na candidate aingi muno. Riu thia wakora ballot paper ina andu 15 tondu ciama ni ciaingihire na kwina wa independent. Kuprint ballot ya andu 5 ri na andu 15 ri hena tiganu. No menya ndungikira mundu page ino ingi tondu akuga ndionirwo ikio ndacindirwo no mwaka wothe makorwo me page imwe. Riu horo ucio kagia goro. Wa gatatu no mwaka andu aria mathiaga kurugamira kithurano mariho o muthenya. Na andu aria matwaraga logistics no mwaka mariho. Warora system yo yothe na riu tondu twagithira na BVR ri no mwaka tugure BVR. Warora system yo yothe kagia goro. No korwo andu ni mehokanite thiini wa bururi na metikie IBC kiu nikio kiundu kinene metikie ati twero ni Njoroge wa cinda to ni Njoroge wa cinda tukagia na wigiriku ati niwe wa cinda no thiku ici ni undu wakwa kwihokana nikio girutharano gitu kigite na goro. Okay. Tena ntwari na mabox maria mari mairu na thiku ici watho ugite no mwaka box yo no through transparent. Riu menya kugura box icio ri alafu o box ina rori rwayo ina kara yayo ina seal yayo na tariu tondu turagurite cia 2022 ri tutire swaci guthira tondu icio tingeba kuhutio ni undu wa mundu ungenda guthie igoti-ini kana undu tocio. So he kahinda karia IBC heto tutingihũthĩra maratathi mau mundu akae gwiciria athie igoti-ini gutuike maratathi mau matiriho. Ni kionaniriria ati githurano gia 2027 kiahota gukorwo na goro makiria kira project go ciringi bilioni 60 hau uguo. No uririkane nyamu imwe twahuthirite 2013 Kimskit ciatuikire ciahetwo guarantee ya miaka 10 na koguo ciahota gukorwo ituikite obsolete. Ni obsolete na imwe ni ciorire na andu aria mari ho aria moi gucimanage ni makuire kana system icio ni ciacenjirie. Na menya kwina andu ta milioni 24 tukwandikithia ero guka guikia kura. Koguo tukorwo na andu 48 million thiini wa electoral register. Acio ni andu aingi muno. Koguo ndungiuga ati mathabu maria twekire 2022 no tukurumirira ni hinya muno. Okay. Tucenjie gia tuingire ngatheti-ini ya The Standard kiroko kia umuthi. Kiongo kia ngatheti ino kirauga devolved corruption gutamburukia kwa ungumania. Ngatheti ino nagweta ati mabilioni ma mbeca ni maikoretwo maiyitwo thiini wa miaka 12 iria utamburukia wa mahinya ukoretwo kuo ona thengia gukorwo ati kwari na mwihoko munene muno ati utamburukia wa mahinya kana thirikari cia matura ni ikugacirithia gukura kwa matura ona ningi gukinyanira kwa motungata kuri muingi wa bururi. Ngatheti ino nagweta ungumania kwambiriria kuri Okoth Obado uyu ni governor wa mbere wa county ya Migori o undu umwe na wathani wa former governor wa county ya Kiambu Ferdinand Waititu ari amwe aria makoretwo mekireirwo muno magikuruhanio na wici wa indo cia muingi. Kurerekana ati ona thengia gukorwo mabilioni ma mbeca ni matumagwo county-ini mbeca cia kuriha mathibitari kugura dawa gutigirira ati uthii wa nambere no akinyanira itionekaga no mbeca cia kuriha aruti a wira maigirira o undu umwe na gwaka tabarira itariho na cia kuiywo ni itanga icio ni ikoretwo ikioneka. Ngatheti ino gatamburukia ndeto ino karatathi-ini ka mbere ga keri ga gatatu na ga kana na tugikinya karatathi-ini ga keri ri ngatheti ino gakiambiriria uhoro wigie ungumania uria ukoretwo ugithie kuo ati gutire mbeca ikoretwo kuo cia uthii wa nambere. Makiria ma 70% ya mbeca cihuthikaga na mishara icio ingi igacoka igatwarirwo kundu gutaramenyekaniku kindu gia kuonania uria kurathie na mbere hatiri. Na hau ni tuhetagia muno twi bururi tondu uhoro ucio ni affectaga county na thirikari nene. Ugakora ati mbeca iria nyingi iria turarogota cia igoti cihuthagirwo kindu gitagwo recurrent expenditure. Recurrent expenditure ni kuga atiriri urariha mishara ukagurira ngari maguta ugeka repair ukahaka office rangi no mwananchi uria wi ground ri ndarona bara
ndarona thitima tarä ngukuä kairä tu kanini å må thä kanjåragia atä rä rä kaä gå kå tarä tondå rä u rä nä amenyerete kå rä aikaraga rä kwao nä kå rä matawa arabu anjå ria atä rä rä nä kä andå mararå gama nduma-inä stage rä citirä thitima å kona atä rä rä å horo å cio rä nä å rathumbå ra mwana å cio tondå we oä stage yagä gå korwo ä na thitima no tondå tihotaga gå thondeka mbeca citå å ndå tå ngä rä ha mä cara na twä ke maå ndå ma å thii wa na mbere nä kä wonaga andå aingä makienda kå rå ä ra kå ingä ra thirikari-inä matithiaga thirikari-inä kå rutä ra wä ra må ingä mathiaga thirikari-inä gwetha wä ra kuria onokorwo ti kuria ri mathi gwetha wira no anyita no riu mundu ucio ndayoria atiriri ndaheo wira one thirikari ri ni ha nie ndirathii guteithiriria muingi he urigiti uthuthura wekirwo ni governor wa Laikipia Nderitu hindi ari governor endaga kuhe andu athini irio na mbia makika mathabu makiona atiriri mangita andu aria othe mena mabataro o mundu ekuheo ciringi 350 magicoka magika mathabu makiona atiriri andu aria maratwara uteithio ucio ri o mundu ararihwo ciringi 500 muthenya riu makiyuria atiriri gatagati ka mundu wina ibataro ri no ri uratwara uteithio ucio ri no age gukorwo na mbia nyingi ni uri wina ibataro no riu we ugithi gutwara irio kwa mundu ni ho urarihiria makiria urarihwo magana kumutwarira irio cia 350 makiona horo ucio ndurathie wega nginya system iyo ni haremwo ni kuruta wira na mabarabara no guo uthia wakora wodi ni aheo mbia no riu office ya MCA ni rabatara kuhakwo rangi ni rabatara kuhe andu cai mamwetereire no barabara iri hau ri ni ya tiri riu muhuragwo ni rukungu na mwina mbia cia development so ni kwagä gå kwina mutaratara wa kuga atiriri thirikari ni irume ore watho wandikitwo ati gicunje gwicana gicunje gia 65% giko ki carry current na 35 giko ki development ni guthii uguo nigetha andu makona ni atakurathie na uthii wa mbere na ukuria wa matura karatathi gaka ni karatariria ati mbeca iria ikoretwo ikihuthika na njira ya minyonyo na gukenia aruti a wira ni cia gikiro kia iguru iraheana ngerekano ya kaunti ya Tana River kuria aruti a wira mwaka wa 2023 ciringi milioni 6.3 ni ciahuthikire na kuriha aruti a wira guthie kigomano kia wonjoria bururi-ini wa America kuria kaunti-ini ya Marsabit na kuo ciringi milioni 3.399 ici ni hakuhi ciringi milioni 3.4 ni ciahuthikire ni aruti a wira atatu guthie bururi-ini wa Ngeretha kugira ngari 3 cia kuheanwo ambulances no ngari icio no imwe yakinyire Marsabit ngari 2 cia kuheanwo ni ciorire no 3.4 million ni ciahuthikire kaunti-ini ya Kilifi kuratuika ni kwiriga kugurwo furniture cia makiria ma ciringi milioni 70 ngatheti-ino igakiuga ati handu ha gwikira maundu maria marateithiriria uthii wa na mbere ni aria meku maraikara ta thungu ndakona kwira uria andu mariaga mbia aya marathie UK uthi kugira ngari 3 cia kuheo makahuthira mita 3 na ngari tirakinya ciothe igakinya igiri ikamerio uguo niguo thirikari ithiaga hathara tondu riu na ti atende andu matiriaga igoti kana matiekaga maundu maria magirire no riu ni undu wa ungumania ucio wa kuga atiriri twagira ngari 3 tutikundikire emwe tukundikire ino ingi hau niho wonaga tugithie mahitia okorwo ni ndeto twakorwo twaria ri uhoro wa Nandi County for example maraiga atiriri 11 officers were paid twice uguo ni kugawa na mishara iri 769 staff were paid outside the payroll system acio ni andu 800 mararihwo kaci na thirikari ndiramenya kana ni mararihwo na muingi ndui haya Nakuru County casual workers hired outside approval uguo gukwiraga andu akuhata muthia mukero thii mugatuguta mugatinda barabara mugatuguta kana mukihata hwaini mukarihwo na hatire mundu amenya mwarihwo mbia cigana Machakos 128 medics paid despite no recorded work mundu ero ni mundagitari kana ni nurse kana no ikaraga haria katirisha-ini ga kuhe andu dawa ndathia wira na musara ni ararihwo riu kona mbeca icio ciothe tungiuga ati ni ihuthirwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire
maundu maria twagirwo ni gwika ma ukuria wa bururi ma urigiti ma guthondeka natharĩ tondu natharĩ ni jukumu ya county uhoro wa kurehe maĩ andu matigage gutinda magithie rũĩ atumia manogage magithie kilomita gwetha maĩ maundu mau tutimekaga. Haya, tukiingira karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno nako kararĩrĩria ũhoro wa ungumania ũrĩa ũgĩkoretwo kuo, ĩrakĩambĩrĩria na riboti ya gavana wa kũrĩa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũgũmĩirwo nĩ cira wa ngukumi ya ciringi mirioni 2 na ĩgagĩcoka na thutha ĩkambĩrĩria gavana wa mbere wa kaunti ya Nairobi Evans Kidero ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ na cira wa ciringi mirioni 213 o ũndũ ũmwe na cira ũngĩ wa ciringi mirioni 58 no nĩ kũrakĩrĩkana atĩ harĩ mũruti wake wa wĩra warĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna mũrũgamĩrĩri wake wa kĩgĩna etagwo Jimmy Kiamba kũrerĩkana atĩ akoretwo acokanĩrĩirie ũtonga wa makĩria ma ciringi bilioni 1.1 ona thengia wa gũkuũrwo atĩ mũcara wake wothe ũrĩa arĩhagwo ũngĩonganĩrĩrio ũrarũgamĩra ciringi milioni 5.8. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragweta nake ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Migori ũrĩa warĩ ho gavana Okoth Obado ũrĩa wĩna cira wa ngukumio wa 1.9 billion no nĩ marakorirwo makĩarĩrĩria cira ũyũ ninwo thutha wa kũiguithanĩria na rũhonge rwa kũhũrana na ungumania nĩ gũkorwo akĩnengerwo kanyamũ. Nĩ ĩragwetwo na gavana wa Kiambu gavana Ferdinand Waititu ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu na akĩrĩkana nĩ akorirwo agĩkiungumia makĩria ma 1.9 billion hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũmbunge ona ningĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ gavana. Ĩgakĩrĩkĩrĩria na gavana ũrĩa warĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Samburu nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Moses Nakural ũrĩa watuĩkire gavana wa mbere gũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 8 njera kana arĩhe faini ya ciringi milioni 84.5. Magavana magĩrĩirwo nĩ kwĩhũga mũno tondũ rĩu nĩwe mũcara wao ndũkoragwo wĩ mũnene ũngĩringithania na mbeca iria maraheo marũgamĩrĩre tondũ tarĩ ũngĩrora North Eastern Kenya rĩ maheagwo makĩria ma bilioni 10 o kaunti o mwaka. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Rĩu we wĩ gavana werwo atĩ rũgamĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ ni ukorwo wina thina muno angĩkorwo ndũrĩ na wĩigĩrĩrĩku na nĩkĩo wonaga kaunti nyingĩ tarĩ ona Turukana gũtirĩ kaunti heagwo mbia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ta Turukana mahetwo makĩria ma bilioni 100 kuma devolution ya ambĩrĩria na ciana cia gĩthomagĩra rungu rwa mĩtĩ na wĩra wa kaunti nĩ gũthondeka natharĩ oguo ndakwĩra ũkarigwo atĩrĩrĩ andũ aya mangĩremwo atĩa gũthondeka natharĩ ciĩkĩene mena mbeca ici ciothe. Ningĩ nĩ kũrĩ thĩna ũngĩ ũkoragwo ho andũ arĩa mandĩkĩtwo kaunti-inĩ rĩ matiarĩ na capacity ya kũhũthĩra mbeca icio kana kũ-absorb mbeca na gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Rĩu ũgakoraga andũ marandĩkana na kĩmenyano no andũ matirĩ na capacity ya kũhota kũmenya atĩrĩrĩ mwaka ũyũ tũgwĩkĩra maĩ gĩcigo gĩkĩ mwaka ũyũ ũngĩ tũgwĩkĩra haha mwaka ũcio ũngĩ tũgathiĩ hana mwaka ũyũ ũngĩ tũgakũria ũrĩmi. Matirĩ na capacity ya kũhota gwĩciria ũrĩa mangĩkũria. Koguo andũ acio nĩ marabatara gũthomithio nĩgetha ona maneo mbeca ici rĩ makahota gũcimanage. No ũhoro wa kwĩrwo atĩ nĩ maneo bilioni 10 ĩkaire mũkwenda gavana nĩwe ũkũmenya igũthiĩ atĩa no maka cingĩrĩyo na nĩkĩo ngũire atĩrĩrĩ devolution conference ĩyo ĩna bata mũno nĩgetha andũ mahote gwĩthuthuria na mecokerere meyũrie atĩrĩrĩ nĩgetha twambĩrĩrie devolution rĩ nĩkĩĩ twendaga kũ achieve nĩ ha twendaga gũthiĩ mũingĩ ũngĩteithĩka atĩa meyũria ciũria icio rĩ monekaga me bara ĩrĩa yagĩrĩire kana magĩrĩirwo nĩ gũcokia rũĩ mũkaro. Koguo magĩrĩirwo gũikara thĩ methuthurie na mamenye harĩa twambĩrĩirie harĩa tũrĩ na twagĩrĩirwo gũkinya. Na ũkĩaria ũhoro wa mbeca iria cikoretwo kaunti-inĩ wagweta iria mahetwo harĩ ingĩ ciĩtagwo on source revenue iria marogotaga iria nyingĩ ciacio ikoragwo irigicĩirio nĩ kĩriga kĩnene mũno ona okorwo nĩ tũkĩonete kaunti ta Kiambu na kaunti ya Murang'a thutha wa gĩthurano gĩa 2022 nĩ gũkoretwo na nyongerera nene mũno na gũthiĩte wega no Kiambu tarĩu niĩ tondũ nĩ gĩikaraga Kiambu rĩ nĩ nyonaga wĩra ũkĩrutwo no ũrĩa kwagĩrĩire rĩ mbeca ici mwarogota rĩ kaunti ĩyo yagambia na ĩkahũthĩra mwagĩrĩirwo kwamba gũcitwara bengi mũcoke mũthiĩ mũgaciĩkĩre mathabu no rĩu ona magavana marathiĩ makarogota mbeca ici na ikahũthĩka itekũgera bengi-inĩ rĩu ndũmenyaga kana mbia nĩ ciũkire kana itinoka. So nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo hena mũtaratara atĩ mbeca ici twerogotera ithuĩ enyewe rĩ ciraikio akaunti-inĩ ĩrĩkũ na makaunti matige kũhingũra ta rĩu hena akaunti ĩna bank account 40 bank account ũkarigwo atĩrĩrĩ ici ciothe nĩ ciake kaĩ mũtagĩkorwo mwĩna akaunti ta 3 kana 4
na mumenye atĩrĩ ĩno nĩ ya development, ĩno nĩ ya mĩcara, ĩno nĩ ya thibitarĩ, na mbeca icio cikahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. No rĩu mwena bengi 40 rĩ ũrĩa ciondo irĩ nyingĩ rĩ no gũkore mũrĩ ũcio no ngũkĩhota gũthiĩ ũkĩoyaga kanyamũ na gatimenyeke ũrĩa irĩ nyingĩ na woe kanyamũ karanyite. Tũrore ngathĩti ya Daily Nation, kĩongo kĩa ngathĩti ĩno kĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ ithurano nini ciahota gũthongomana kumana na mĩhang'o kana itua rĩa IEBC, na kũrakĩrĩkana atĩ mũthenya ũrĩa IEBC ĩragwetire wa tarĩki 27 mweri wa 11 atĩ nĩguo ithurano nini igakorwo igĩtabanio. Nĩu mũthenya ũyũ nĩ mũgarũ na watho tondũ nĩ makĩria thikũ 90 iria ciagĩrĩire, na rĩu nĩ ũhoro ũngĩgĩtũmwo na ithurano ici ciekwo igacũngĩrĩra gĩthurano gĩkĩ gũkorwo kana ithurano ici 24 gũkorwo hihi gĩkanjwo kana igĩkururio magoti-inĩ, na ningĩ ũhoro ũgagĩkĩrĩra nganja meharĩrĩria ma kamĩtĩ ĩno njerũ gũthiĩ na mbere na gũgĩkinyanĩria ithurano cirĩ na kĩhoto ũma na waragania. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, gũtirarĩ na IEBC, ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ thikũ 90 nĩ hĩtũku cirahĩkĩhĩtũka na mũndũ wa gwĩkithia gĩthurano ndakĩrĩ ho. Nĩ tũrathondekire kamĩtĩ ya gĩthurano, reke tũmĩhe mweke tondũ haha nĩho tũkũhota kũmĩthima tuone kana nĩ kũhota kũruta wĩra mũtheru kana nĩ tũkagucania nao mwaka wa 2027. Otho andũ a Kenya nĩ mendete mũno gũthiĩ igoti-inĩ rĩ, nĩ tũririkane tũtirarĩ na IEBC. IEBC ĩno nĩ hĩndĩ ĩrokire, ona matiũĩ harĩa service ya ballot boxes cigagwo, reke mambe mamenye kũrĩa cirĩ, matiũĩ kũrĩa tũprintagĩra maratathi, nĩ mambe mathi marie na andũ acio. Hatirĩ bata twĩke gĩthurano na thikũ 90 gĩcoke kĩbacane, hatirĩ bata. Kaba tuoye kahinda no gĩkwo kĩega tũthondeke wega, na nĩgetha tũhũthĩre maũndũ marĩa tũgathoma hĩndĩ ĩyo rĩ, tũkahũthĩra ũgĩ ũcio 2027 tondũ gũtikĩrĩ ũthomaga na rĩene. Ndeto ĩtambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ gaka, na karatathi-inĩ ga gatano mũthenya wa ira mũtongoria wa bũrũri President William Ruto nĩ arakorirwo agĩgĩcemania na mbeũ njĩthĩ na arakĩranĩra maũndũ maingĩ marĩa megũteithĩrĩria gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ona ningĩ kwagĩrithia rĩera rĩa ũruti wa wĩra. Na Gatũrũ Kohoro nĩ areranĩire ciringi 50,000 kũrĩ andũ 70 o wodi thĩinĩ wa wodi 1,450 guothe bũrũri-inĩ, na andũ acio magĩtaranĩrio maroka andũ 110,000 na agakiuga ciringi bilioni 5 nĩcio ikũhũthĩka gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Ithe no yahathire wodi umĩte kũrĩa Kanyanya-inĩ ward. Tũtigagĩcokerera ũhoro ũcio tuone nĩ andũ 150 mahetwo 70 mahetwo mbeca icio. Wa kerĩ rĩ, no wega kũheana ciĩranĩro, no mbeca ici rĩ nĩtwacĩkĩte budget-inĩ ciraima kũ? Na nĩgetha we ũneo ciringi 50,000 wĩ mũndũ kĩũmbe rĩ, ũraneo mbia nĩ thirikari na kĩhoto kĩrĩkũ? Neno nĩ grant. No anyita no menye nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria ciũria imwe. Wĩra wa thirikari ti kũneagĩra andũ ciringi 20 kana ciringi 30 o mũndũ, tondũ tũngĩkiuga ũguo rĩ, ona ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkĩreherwo, tondũ ũngĩkiuga mũndũ ũrĩa wĩ gĩcagi nĩ ara-deserve na ithuĩ tũraka bũrũri twĩ haha TV-inĩ rĩ, tũtirarorwo na ritho rĩa tha. Nĩ wega kwĩranĩra, no twĩyũrie mbeca ici iraima kũ, na kana nĩ ciakĩrĩtwo ithabu-inĩ rĩa thirikari, na kana ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega biũ tũngĩhota gũteithia mũingĩ. Na igũkinyanĩria arĩa acio mekũheo rĩ, megũcagũrwo na njĩra ĩrĩkũ? Thikũ ndakiuga nĩ hau hena thĩna, ona wathi kwanyu nĩ ũkaigua mbia nĩ ciarutwo na andũ 50 nĩ maneo, no ũkageragia gwetha mũndũ ũĩ. Ũririkane kũrĩ igongona rĩrarĩ kũrĩa State House mũthia-inĩ wa kiumia, makiria ma kũratuĩka nĩ $500 million, milioni 500 irahũthĩkire, na andũ nĩ marakĩaria nenda-inĩ, nĩ ũracemania na andũ confirmĩte makiuga kana marĩ kuo, makiuga nĩ mahutirie nduthi no metiĩkire atĩa, matiinũkire nacio. Na thĩna nĩ wamenya nĩkĩ, rĩu mũndũ ũyũ nĩ wamũhe nduthi ona tuge nĩ akĩheo, tũmũtwarĩte cukuru, na nĩkĩo ona nduthi cihũrĩtie andũ wodi. Tũngĩtũra tũheaga andũ nduthi rĩ, twahota gũciara tũreka wega, no hahota gũkinya handũ tuone nduthi ici nĩ ituĩkĩte mũrigo he society. Amba ũtware mũndũ ũyũ cukuru, na nĩguo tarĩu MP wa Mathioya ekaga, ararehe andũ cukuru ũcio wa Mathioya na tũragũrĩirwo mbathi, by the way tũragũrĩirwo mbathi ya driving. Andũ makerwo atĩrĩ, twĩna nginya nduthi, thiĩi mwĩrute, mwagĩa na ũgĩ ũcio rĩ, rĩu mũke. No rĩu kũnengera mũndũ ũtarĩ wahutia nduthi ona ũkĩmĩũmbũkia. Koguo okorwo nĩ marathire na matindane ĩyo rĩ, ndingĩmaka. Tũrekerie karatathi-inĩ no hatirĩ bata wa kwĩranĩra maũndũ marĩa tũramenya, abotige tu hanini, kwĩranĩra maũndũ makuga atĩ nĩ tũkũnengera mũndũ kĩũmbe mbia cia thirikari. Tũkũrĩkĩria hau ndĩramenyithio mathaa nĩ mathira, no karatathi-inĩ ka 10 ka ngathĩti ĩno
karatarĩria atĩ kanitha wa Methodist ciringi milioni 600 nĩ ciyĩtwo kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩgũrĩra andũ arĩa matehotete irio. Ugo horo nĩ tũgathiĩ kuona mũbira Sunday na andũ matiga maũndũ mau menamo. Thank you. Ngatho cia mwanya mũno. Mwĩroreri ũcio etagwo Mbũgu wa Ng'ang'a nĩ mwandĩki wa mabuku na ningĩ no mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti. Hau nĩho tũkũrĩkĩria magathĩti tũgĩcokereria thiathiĩ kũraya tũingĩre ndereti-inĩ tũrore ũtambũrũkia wa mahinya mawega marĩa marĩho na ningĩ mĩhĩnga ĩrĩa ĩrĩho. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#.